Mĩhang'o ya arutwo kũingĩra thukuru-inĩ cia senior school nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Ona kũrĩ ũguo, aciari nĩ makaĩte nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, makiuga mabuku marĩa marendekana marĩ na goro makĩria, ũndũ ũmwe na mabuku mamwe kwaga. If the government can only do their part as required to make it easier for parents, because parents are really trekking. Ingĩhoya thirikari ihote gũ streamline that process nigetha aciari makoma mena alternative. Ona kũrĩ ũguo, amwe a arutani anene maugĩte nĩ meharĩrĩirie wega kwamũkĩra arutwo, kuona ona arutani aingĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma mwanya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Limuru, ũgĩtanya kwamũkĩra arutwo makĩria ma 700. Ciana ici nĩ tũkũma-assure at the end of the day nĩ tũkũma develop their talents, nĩ tũkũ develop their competences. Akĩaria rĩ mwena wa Murang'a hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno, minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ ateanĩirie mĩario ĩgiĩ kuongererwo gwa bithi thukuru-inĩ. Hamwe na ũguo, Ogamba nĩ okĩrĩire mĩario ya ateti arĩa marauga arutwo matũmwo thukuru o iria irĩ icigo-inĩ ciao, akiuga ĩyo nĩ mĩario ya kũgayũkania mũingĩ. We must differentiate between the national school status of a school and issues relating to development of infrastructure of those schools using the CDF. Mwana waku angĩkorwo nĩ akinyĩte gũthiĩ national school, no agatũmwo a day school ĩngĩ ĩ kũraihu mũno na kũrĩa aikaraga, rĩu ũgakorwo mwana ũcio rĩ, thukuru ĩyo ndangĩthiĩ. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gatero mwena wa Laikipia West, mĩhang'o ĩno nĩ ĩkinyanĩirio. Mũrutani mũnene gũkũ Tabitha Mwaniki akiuga ũritũ ũrĩa marĩ naguo nĩ ũnyihu wa macini cia gũkinyanĩria mathomo ma kompiuta, kuona marĩ na arutwo makĩria ma 600 na kompiuta iria irĩ kuo nĩ 20. Andũ othe mangĩhota kũnyitanĩra nĩ ũndũ, especially now we have IT, IT which is going to be a compulsory subject, gũkorwo no tuone resources cia ku expand the IT or rather the computer facilities. At least we are able to have either a hub, that's a computer hub. Thukuru-inĩ wa Good Samaritan Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari matwarire arutwo kĩrathi kĩa grade 10, na kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Margaret Mugure, augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wagi wa mabuku ma grade 10, amu matirĩ mararekererio. Twina two science laboratories ya physics, biology na irathi twinacio. We have space and so I don't think we are going to experience any challenges. Thukuru iria ingĩ, kwĩna thukuru irarũgamĩrĩrwo lunch nĩ thirikari, ũguo na ithuĩ no twende moke gũkũ gwitũ matũrũgamĩrĩre, na nĩgetha ona ithuĩ tũmenye twĩna thirikari ya gũkũ gwitũ. Kaunti-inĩ ya Mombatha, aciari nĩ morĩtie thirikari kũmahũra njeki na njĩra ya kũgũra macini iria irabatarania mathukuru-inĩ nĩguo arutwo mahote gũkinyanĩria mathomo ma practicals na njĩra ya raithi. Wale walimu ambao wanafundishwa wapawe elimu zaidi ya kuendeleza huu mtaala. Ribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna.